Bishop wa Ndarugomawe, Bishop Oyuge wa Oyutwaragado Murimo aciothe ariothe pato wa matrices ariothe matari guku I know ni muri handu ngoro-ini cia atumia aya ni tondu ni mona kwirutaniria kwanyu ona kwima kwanyu otoria Elias agweta ni ngoragwo thikite mami witu Kaburi na ndamuthikire Kaburi tondu tiari na mugunda na mami witu akwire o hindi ira ndiramubanga no Ngai ni andeithirie ngiuga haria nganyitira mbeca ciakwa cia mbere ngagura mugunda na Ngai akindeithia tondu ni ndihitagira Ngai ngamwira nake akandeithia ngimwira angikahe mbeca ni ngagura mugunda na nie kindu kiria ndagurire kia mbere ona itakite kuria njikaraga ndambire kugura mugunda tondu ndiendaga guka imagine ati no thike baba witu Kaburi na ni njokagiria Ngai ngatho riria ndathie gwakwa Nyandarua na ngona baba akomete hau tondu ithui Africans ni turi attachment na muciari muoyo ona akwite na otoria Joseph augire riria ngakua mutikana tige mahindi makwa Misiri mugathi namo thikanirio na maithe maitu ni nderire muno riria ndokire kanitha uyu na Ngai agindeithia na akimurehe nigetha ndimutungate na ngira Elias mahinda ni meguka na widows a JCM aria matari kwao ni gukombora makomboraga ndimethere kuria ciana ciao igathia kumona ukuru-ini no horocio ni ndiwambitie hindi ndari kuria UK ni ndiraheirwo mai na tondu ndiraheirwo mai riu mugunda witu ni hindi turathie kurikiriria na Elias kachito idhano uritagwo Compassionate City na kuu ni kwa widows mewika aria matari gwa kuinuka tondu nie ni ngendaga tondu twarie ma ukuru ni ugoka na ni ugakua ndikenda ciana ciaku igute ni ngenda ciana ciaku ikainukaga ikona haha niho mami witu ararigiriirie kanyumba karia arigiriirie niko gaka na mami witu haha nigetha ciana iria igaciarwo ni ciana icio itikana morie cucu witu athire ku tondu aingi anyu ni mwaingatirwo kuria mwahikite aingi anyu ni mwatunyirwo kuria mwahikite na aingi anyu mutiagire munyaka wa miaka iria mwinayo ya kuhutia kindu kingiamuhotithirie kugura na warora miaka yaku na warora uria maundu maikaire ukona no kwage gukinyanira ndenda gukwira thiini wa ritwa ria Jesu ni ukarikiriria wega na kwa hivyo Elias ni kumalizia na malizia wona arikia nitugathi twikire gate thaka na tuirige tucoke tuthie turugurie na tondu ucio ti mugunda waku ni witu ithuothe eri riu ni mugunda ucio ni tugaite kuria mugaikara ta gacagi kega muno ni tugaite mwena wa gacagi na mwena wa kurima uguo Ngai atuteithia Bishop Kimani na ndamenya ni eguka haraini ni ekumugeithia ekuria UK ni arabanga uria tukenja mai na mai macio turenja ni mo muriri maganamo na ni mo muri huthagira kuu muci ucio Ngai arenda gutuhe no nducio tigai kurigwa ati aragura mugunda ucio atambite kugura wa kanitha ona kanitha no yuke kuu etiguo kuu no gwakorwo nginya na kanitha na pastor wanyu to no nginya tukamwamurira pastor wa widows etiguo riu hindi iyo yokuru ya kinyari widow akurari uria twakagira andu tunyumba ri tukamwakira na hau mukoya matatu na baadhi cia kanitha na rori tuindo twake tugekirwo akainukio nigetha tumenyage mwi handu safe na kiu nikio kiari kioneki giakwa na kioneki kiu giokite tondu ndeciritie ni ngatuika mubunge
ndiamenyaga Ngai endaga ngarĩkĩrĩria gĩtĩ-inĩ itagathengio na itagekĩrwo campaign. Na koguo kĩoneki ũrĩa gĩgakinyanĩra nĩ ngakena. Rĩrĩa ngona tũgĩtema barabara cia kũu Elias nĩ ngarĩra mũno. Rĩrĩa ngona tũgĩkĩra matawa ma solar kũu nĩ ngarĩra mũno. Na rĩrĩa ngona nyũmba cia mbere nĩ cianjia kwĩhanda nĩ ngakena mũno. Ndamenya atĩ atumia aya nĩ makarigĩrĩria ũrĩa ingĩendire mami witũ arĩkĩrĩrie gwake. Na koguo mũhoere kĩoneki kĩu. Nĩ kĩoneki kĩega. Mũgũnda nĩ tuonete kũrĩa Naikuru. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ process-inĩ ya kũũtua witũ na nĩ ũgũtuĩka witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna atungatĩri arĩa tũtungataga nao gũkũ. Nĩ ngwĩhoya atungatĩri aitũ me haha a JCM moke haha. Na mũtumia wa Pastor Frank nĩ ũgũka tondũ mũthuri waku na gũkindĩria nĩ indo igĩrĩ mwanya. Ngwĩciria aragwĩkĩire birthday ira. Rĩu akũrora ndiramenya kana nĩ gũkena arakena kana ũrĩa mũhuko ũratonyereire akona hathara. Rĩu ũkĩrũgamĩrĩre man of God tondũ nĩ ũkire ugeithanie on behalf of man of God. Si tupigie Pastor Julius makofi mazuri. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Happy International Widows Day. Mburi yake nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Njoe kamweke gaka njuge that I'm here today. Nigetha njuke celebrate hamwe na inyue. Tondũ in our society inyue mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a goro. Na gĩkorwo kũrĩ andũ mangĩ produce the best sons and the best daughters nĩ inyue. Bwana asifiwe sana. Niĩ no njuge that me I was raised by a single mother. Niĩ my mother and my dad they divorced 1989. I was 3 years old. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrokire kuonana na my father 2014. Na rĩrĩa ndareragwo nĩ mami nĩ njũĩ the challenges iria my mom ageragĩra. Maũndũ macio mothe ndona mũkĩact haha, your acting was so real. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ kũrĩa twathire, kũrĩa mami angĩetire kwao, twathire ningĩ twakinya kũu gũkĩrehe thĩna ona kuo akĩingatwo. Kũrĩa twathire ningĩ kũrĩa twathire kũrĩ andũ arĩa twecirie no matũteithie ningĩ magĩtũingata na ngĩenda gũkorwo district boy. Bwana asifiwe sana. But today I thank God tondũ mami nĩetĩkĩire kũingĩra iratũ-inĩ iria baba gũkũingĩra mahinda macio. She counseled me, she lived to pray for me, and here I am because of the prayer that my mother made for me. Ndiye gwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Wĩta mũciari, you can make your destiny, the destiny of your children bright through your prayer. Na gũthiĩ na mbere kwĩra Ngai atĩ ithenya rĩrĩa mũthuri wakwa gũkorwo agĩtema, Ngai nĩ ngũkwĩhokera ũthiĩ na mbere kũrũgama naniĩ na ũthiĩ na mbere kũndongoria. So kĩrĩa gĩtũmire njũke gũkũ mũno ũmũthĩ, njũkire tondũ njũkire gũ celebrate atumia maingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa maũndũ marĩa athuri ao magĩrĩirwo gũkorwo magĩka, ũmũthĩ o nĩo mekaga. Bara iria athuri ao mangĩarũire handũ-inĩ hao, ũmũthĩ nĩo marũaga. And today I'm here to say that you are great women, na mũthiĩ na mbere kwĩyenda, mũthiĩ na mbere kwĩyĩtĩkĩra, na ndũgetĩkĩre maũndũ marĩa ũragerera ũmũthĩ ma dictate your future, and never make permanent decision based on temporary problems. Mathĩna marĩa wĩna mo nĩ temporary, gũthekererwo kũrathekererwo nĩ temporary, kũnyararwo na kũhũthio nĩ temporary. Kwĩna ũndũ mũnene mũno Ngai agũgwĩkĩra. Maũndũ marĩa ũragerera matigatũme ũmene future kana ũkaci rũciũ rwaku. Rũciũ o we mũmene Ngai nĩ agatũma ũtĩo, nĩ agatũma wendwo, nĩ agatũma wĩkĩrĩrwo, tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũtũragia andũ. So niseme Mungu awabariki sana. Mimi niko pale JCM Githunguri and I'm happy ya kwamba mama wetu wameweza kukuja hapa. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Take na my bishop. Juge that bishop, we are still learning from you. Rĩrĩa ngũikarĩte harĩa nĩ ndera Pastor Frank Dauga. I wish in our constitution we can make International Widows Day atĩ kanitha citũ ciothe cia JCM ciĩkage ũndũ ũrĩ hana tarĩ ta igongona. Nĩ ndona ta ũrĩa niĩ ingĩthiĩ, because the only women that I was able to bring here nĩ arĩa mahutanĩtie na njĩra ya kanitha. No korwo kanitha wa Gĩthũngũri wĩna mũthenya ta ũyũ, tũngĩtire nginya atumia a widows arĩa me within Gĩthũngũri. So me I would request Bishop wa Ndarugo Mawe, Bishop ũyũ ũngĩ wa ũyũ twaraga andũ mũrĩmo, acio othe arĩa othe apato wa matrices arĩa othe matarĩ gũkũ, I know nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ cia atumia aya, nĩ tondũ nĩ monaga kwĩrutanĩria kwanyu ona kwĩima kwanyu. O ta ũrĩa Elias agweta,
ni ngoragwo thikite mami witũ Kaburi na ndamuthikire Kaburi tondũ tutiarĩ na mũgũnda na mami witũ akuire o hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũbanga no Ngai nĩandeithirie ngiuga harĩa nganyitĩra mbeca ciakwa cia mbere ngagũra mũgũnda na Ngai akĩndeithia tondũ niĩ nĩndĩhĩtagĩra Ngai ngamwĩra nake akandeithia ngĩmwĩra angĩkahe mbeca nĩ ngagũra mũgũnda na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndagũrire kĩa mbere ona itakĩte kũrĩa njikaraga ndambire kũgũra mũgũnda tondũ ndiendaga gũka imagine atĩ no thike baba witũ Kaburi na nĩ njokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa ndathiĩ gwakwa Nyandarũa na ngona baba akomete hau tondũ ithuĩ Africans nĩ tũrĩ attachment na mũciari muoyo ona akuĩte na o ta ũrĩa Jusufu augire rĩrĩa ngakua mũtikanatige mahĩndĩ makwa Misiri mũgathi namo thikanĩrio na maithe maitũ nĩ nderirĩirie mũno rĩrĩa ndokire kanitha ũyũ na Ngai agĩndeithia na akĩmũrehe nĩgetha ndĩmũtungate na ngĩra Elias mahinda nĩ megũka na widows a JCM arĩa matarĩ kwao nĩ gũkombora makomboraga ndĩmethere kũrĩa ciana ciao igathiaga kũmona ũkũrũ-inĩ no ũhoro ũcio nĩ ndĩwambĩtie hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa UK nĩ ndĩraheirwo maĩ na tondũ nĩ ndĩraheirwo maĩ rĩu mũgũnda witũ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria na Elias ĩka citũ 5 ũrĩtagwo Compassionate City na kũu nĩ kwa widows mewika arĩa matarĩ gwa kũinũka tondũ niĩ nĩ ngendaga tondũ twarie ma ũkũrũ nĩ ũgoka na nĩ ũgakua ndikenda ciana ciaku igũte nĩ ngenda ciana ciaku ikainũkaga ikona haha nĩho mami witũ ararigĩrĩirie kanyũmba karĩa arigĩrĩirie nĩko gaka na mami witũ haha nĩgetha ciana iria igaciarwo nĩ ciana icio itikanamorie cũcũ witũ athire kũ tondũ aingĩ anyu nĩ mwaingatirwo kũrĩa mwahikĩte aingĩ anyu nĩ mwatunyirwo kũrĩa mwahikĩte na aingĩ anyu mũtiagĩire mũnyaka wa mĩaka ĩrĩa mwĩnayo ya kũhutia kĩndũ kĩngĩamũhotithirie kũgũra na warora mĩaka yaku na warora ũrĩa maũndũ maikaire ũkona no kwage gũkinyanĩra ndenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ũkarĩkĩrĩria wega na kwa hivyo Elias ni kumalizia na malizia wona arĩkia nĩ tũgathi twĩkĩre gate thaka na tũirige tũcoke tũthiĩ tũrugũrie na tondũ ũcio ti mũgũnda waku nĩ witũ ithuothe erĩ rĩu nĩ mũgũnda ũcio nĩ tũgaĩte kũrĩa mũgaikara ta gacagi kega mũno nĩ tũgaĩte mwena wa gacagi na mwena wa kũrĩma ũguo Ngai atũteithia Bishop Kimani na nĩ ndamenya nĩ egũka haha raini-inĩ nĩ ekũmũgeithia ekũrĩa UK nĩ arabanga ũrĩa tũkenja maĩ na maĩ macio tũrenja nĩmo mũrĩrĩmaga namo na nĩmo mũrĩhũthagĩra kũu mũciĩ ũcio Ngai arenda gũtũhe no ũndũ ũcio tigai kũrigwo atĩ aragũra mũgũnda ũcio atambĩte kũgũra wa kanitha ona kanitha no yũke kũu etiguo kũu nĩ gwakorwo nginya na kanitha na pastor wanyu tondũ no nginya tũkamwamũrĩra pastor wa widows etiguo rĩu hĩndĩ ĩyo ya ũkũrũ yakinya rĩ widow akũra rĩ o ũrĩa twakagĩra andũ tũnyũmba rĩ tũkamwakĩra na hau mũkoya matatũ na mbathi cia kanitha na rori tũindo twake tũgekĩrwo akainũkio nĩgetha tũmenyage mwĩ handũ safe na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩakwa na kĩoneki kĩu gĩokĩte tondũ nĩndecirĩtie nĩ ngatuĩka mũmbunge ndiamenyaga Ngai endaga ngarĩkĩrĩria gĩtĩ-inĩ itagathengio na itagekĩrwo campaign na koguo kĩoneki ũrĩa gĩgakinyanĩra nĩ ngakena rĩrĩa ngona tũgĩte mabarabara cia kũu Elias nĩ ngarĩra mũno rĩrĩa ngona tũgĩkĩra matawa ma solar kũu nĩ ngarĩra mũno na rĩrĩa ngona nyũmba cia mbere nĩ cianjia kwĩhanda nĩ ngakena mũno ndamenya atĩ atumia aya
nĩ makarigĩrĩria ũrĩa ingĩendire mami witũ arĩkĩrĩrie egwake, na kwoguo mũhoere kĩoneki kĩu nĩ kĩoneki kĩega. Mũgũnda nĩ tuonete kũrĩa Naikuru, rĩu nĩ hĩndĩ twĩ process-inĩ ya kũũtua witũ, na nĩ ũgũtuĩka witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna atungatĩri arĩa tũtungataga nao gũkũ. Nĩ ngwĩhoya atungatĩri aitũ me haha a JCM moke haha, na mũtumia wa Pastor Frank nĩ ũgũka tondũ mũthuri waku na gũkindĩria nĩ indo igĩrĩ mwanya. Ngwĩciria aragwĩkĩire birthday ira, rĩu akũrora ndiramenya kana nĩ gũkena arakena kana ũrĩa mũhuko ũratonyereire akona hathara. Rĩu ũkĩrũgamĩrĩre man of God tondũ nĩ ũkire ũgeithanie on behalf of man of God. Si tupigie Pastor Julius makofi mazuri. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Happy International Widows Day. Mburi yake ni muthenya wa umuthi. Amen. Joe kamweke gaka njuge that I'm here today. Nigetha njuke celebrate hamwe na inyue. Tondu in our society inyue muri andu abata na muri andu agoro. Na gĩkorwo kũrĩ andũ mangĩ produce the best sons and the best daughters nĩ inyue. Bwana asifiwe sana. Niĩ no njuge that me, I was raised by a single mother. Niĩ, my mother and my dad, they divorced 1989. I was 3 years old. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrokire kuonana na my father 2014. Na rĩrĩa ndareragwo nĩ mami nĩ njũĩ the challenges iria my mom ageragĩra. Maũndũ macio mothe ndona mũkĩact haha, your acting was so real. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ kũrĩa twathire, kũrĩa mami angĩetire kwao, twathire ningĩ twakinya kũu gũkĩrehe thĩna ona kuo akĩingatwo. Kũrĩa twathire ningĩ kũrĩa twathire kũrĩ andũ arĩa twecirie no matũteithie ningĩ magĩtũingata na ngĩenda gũkorwo the street boy. Bwana asifiwe sana. But today I thank God tondu mami nĩetĩkĩire kũingĩra iratũ-inĩ iria baba gũkũingĩra mahinda macio. She counseled me, she lived to pray for me, and here I am because of the prayer that my mother made for me. Ndiegwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Wĩta mũciari, you can make your the destiny of your children bright through your prayer, na gũthiĩ na mbere kwĩra Ngai atĩ ithenya rĩrĩa mũthuri wakwa gũkorwo agĩtema, Ngai nĩ gũkwĩhokera ũthiĩ na mbere kũrũgama na niĩ na ũthiĩ na mbere kũndongoria. So kĩrĩa gĩtũmire njũke gũkũ mũno ũmũthĩ, njũkire tondũ njũkire gũ-celebrate atumia maingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa maũndũ marĩa athuri ao magĩrĩirwo gũkorwo magĩka, ũmũthĩ o nĩo mekaga. Bara iria athuri ao mangĩarũire handũ-inĩ hao, ũmũthĩ nĩo marũaga. And today I'm here to say that you are great women, na mũthiĩ na mbere kwĩyenda, mũthiĩ na mbere kwĩyĩtĩkĩra, na ndũgetĩkĩre maũndũ marĩa ũragerera ũmũthĩ dictate your future, and never make permanent decision based on temporary problems. Mathĩna marĩa wĩna mo nĩ temporary, gũthekererwo kũrathekererwo nĩ temporary, kũnyararwo na kũhũthio nĩ temporary. Kwĩna ũndũ mũnene mũno Ngai agũgwĩkĩra. Maũndũ marĩa ũragerera matigatũme ũmene future kana ũkaci rũciũ rwaku. Rũciũ o we mũmene, Ngai nĩ agatũma ũtĩo, nĩ agatũma wendwo, nĩ agatũma wĩkĩrĩrwo, tondũ nĩ Ngai ũrĩa ũtũragia andũ. So niseme Mungu awabariki sana. Mimi niko pale JCM Githunguri, and I'm happy ya kwamba mama wetu ameweza kukuja hapa. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Take na my bishop. Juge that bishop, we are still learning from you. Ndiye guikarete hard and there Pastor Frank Dauga. I wish in our constitution we can make International Widows Day. Ate kanitha citũ ciothe cia JCM ciĩkage ũndũ ũrĩ hana tarĩ ta igongona. Nĩ ndona ta ũrĩa niĩ ingĩthiĩ, because the only women that I was able to bring here nĩ arĩa mahutanĩtie na njĩra ya kanitha. No korwo kanitha wa Gĩthũngũri wĩna mũthenya ta ũyũ, tũngĩtire nginya atumia a widows arĩa me within Gĩthũngũri. So me, I would request Bishop wa Ndarugo Mawe, Bishop ũyũ ũngĩ wa ũyũ twaraga andũ mũrĩmo, acio othe arĩa othe apato wa matrices arĩa othe matarĩ gũkũ, I know nĩ mũrĩ handũ ngoro-inĩ cia atumia aya, nĩ tondũ nĩ monaga kwĩrutanĩria kwanyu ona kwĩima kwanyu. O ta ũrĩa Elias agweta, niĩ ngoragwo thikĩte mami witũ Kaburi, na ndamũthikire Kaburi tondũ tũtiarĩ na mũgũnda, na mami witũ akuire o hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũbanga. No Ngai nĩandeithirie, ngiuga harĩa nganyitĩra mbeca ciakwa cia mbere ngagũra mũgũnda, na Ngai akĩndeithia
tondũ niĩ nĩndĩhĩtagĩra Ngai ngamwĩra nake akandeithia. Ngĩmwĩra angĩkahe mbeca nĩngagũra mũgũnda. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ndagũrire kĩa mbere ona itakĩte kũrĩa njikaraga ndambire kũgũra mũgũnda, tondũ ndiendaga gũka-imagine atĩ no thike baba witũ Kaburi. Na nĩnjokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa ndathiĩ gwakwa Nyandarũa na ngona baba akomete hau, tondũ ithuĩ Africans nĩ tũrĩ attachment na mũciari muoyo ona akuĩte. Na o ta ũrĩa Jusufu augire, rĩrĩa ngakua mũtikanatige mahĩndĩ makwa Misiri, mũgathi namo thikanĩrio na maithe maitũ. Nĩnderirĩirie mũno rĩrĩa ndokire kanitha ũyũ na Ngai agĩndeithia na akĩmũrehe nĩgetha ndĩmũtungate, na ngĩra Elias mahinda nĩ megũka na widows a JCM arĩa matarĩ kwao nĩ gũkombora makomboraga, ndĩmethere kũrĩa ciana ciao igathiaga kũmona ũkũrũ-inĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩwambĩtie hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa UK. Nĩ ndĩraheirwo maĩ, na tondũ ndĩraheirwo maĩ, rĩu mũgũnda witũ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria na Elias ĩka citũ 5 ũrĩtagwo Compassionate City, na kũu nĩ kwa widows me wika arĩa matarĩ gwa kũinũka. Tondũ niĩ nĩ ngendaga, tondũ twarie ma ũkũrũ nĩ ũgoka na nĩ ũgakua, ndikenda ciana ciaku igũte. Nĩ ngenda ciana ciaku ikainũkaga ikona haha nĩho mami witũ ararigĩrĩirie, kanyũmba karĩa arigĩrĩirie nĩko gaka, na mami witũ haha, nĩgetha ciana iria igaciarwo nĩ ciana icio itikanamorie cũcũ witũ athire kũ. Tondũ aingĩ anyu nĩ mwaingatirwo kũrĩa mwahikĩte, aingĩ anyu nĩ mwatunyirwo kũrĩa mwahikĩte, na aingĩ anyu mũtiagĩire mũnyaka wa mĩaka ĩrĩa mwĩnayo ya kũhutia kĩndũ kĩngĩamũhotithirie kũgũra. Na warora mĩaka yaku na warora ũrĩa maũndũ maikaire, ũkona no kwage gũkinyanĩra. Ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũkarĩkĩrĩria wega. Na kwa hivyo Elias ni kumalizia na malizia, wona arĩkia nĩ tũgathi twĩkĩre gate thaka na tũirige tũcoke tũthiĩ tũrugũrie. Na tondũ ũcio ti mũgũnda waku nĩ witũ ithuothe erĩ, rĩu mũgũnda ũcio nĩ tũgaĩte kũrĩa mũgaikara ta gacagi kega mũno. Nĩ tũgaĩte mwena wa gacagi na mwena wa kũrĩma. Ũguo Ngai atũteithia Bishop Kimani, na nĩ ndamenya nĩ egũka haha raini-inĩ nĩ ekũmũgeithia ekũrĩa UK, nĩ arabanga ũrĩa tũkenja maĩ, na maĩ macio tũrenja nĩmo mũrĩrĩmaga namo na nĩmo mũrĩhũthagĩra kũu mũciĩ ũcio Ngai arenda gũtũhe. Na ũndũ ũcio tigai kũrigwo atĩ aragũra mũgũnda ũcio atambĩte kũgũra wa kanitha, ona kanitha no yũke kũu. Etiguo kũu nĩ gwakorwo nginya na kanitha na pastor wanyu, tondũ no nginya tũkamwamũrĩra pastor wa widows. Etiguo rĩu hĩndĩ ĩyo ya ũkũrũ yakinya-rĩ, widow akũra-rĩ, o ũrĩa twakagĩra andũ tũnyũmba-rĩ, tũkamwakĩra na hau mũkoya matatũ na mbathi cia kanitha na rori, tũindo twake tũgekĩrwo akainũkio, nĩgetha tũmenyage mwĩ handũ safe. Na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩakwa, na kĩoneki kĩu gĩokĩte tondũ nĩndecirĩtie nĩ ngatuĩka mũmbunge. Ndiamenyaga Ngai endaga ngarĩkĩrĩria gĩtĩ-inĩ itagathengio na itagekĩrwo campaign. Na koguo kĩoneki ũrĩa gĩgakinyanĩra nĩ ngakena. Rĩrĩa ngona tũgĩte mabarabara cia kũu Elias nĩ ngarĩra mũno. Rĩrĩa ngona tũgĩkĩra matawa ma solar kũu nĩ ngarĩra mũno. Na rĩrĩa ngona nyũmba cia mbere nĩ cianjia kwĩhanda nĩ ngakena mũno. Ndamenya atĩ atumia aya nĩ makarigĩrĩria ũrĩa ingĩendire mami witũ arĩkĩrĩrie gwake. Na koguo mũhoere kĩoneki kĩu, nĩ kĩoneki kĩega. Mũgũnda nĩ tuonete kũrĩa Naikuru, rĩu nĩ hĩndĩ twĩ process-inĩ ya kũũtua witũ, na nĩ ũgũtuĩka witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna atungatĩri arĩa tũtungataga nao gũkũ. Nĩ ngwĩhoya atungatĩri aitũ me haha a JCM moke haha
na mutumia wa Pastor Frank ni uguka tondu muthuri waku na gukinderia ni indo igiri mwanya gwiciria aragwikire birthday ira riu akurora ndiramenya kana ni gukena arakena kana uria muhuko uratonyera akona hathara riu ukokirugamirire man of God tondu ni ukire ugeithanie on behalf of man of God. Si tupigie Pastor Julius makofi mazuri. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Happy International Widows Day. Muri akenu muthenya wa umuthi. Amen. Joe kamweke gaka njuge that I'm here today. Nigetha njuke celebrate hamwe na inyue. Tondu in our society inyue muri andu a bata na muri andu a goro. Na gikorwo kuri andu mangi produce the best sons and the best daughters. Ni inyue. Bwana asifiwe sana. You know, Juge, that me, I was raised by a single mother. Near my mother and my dad, they divorced 1989. I was 3 years old. Nakuma hedi ni ndokire kuonana na my father 2014. Na riria ndareragwo ni mami ni njui the challenges iria my mom ageragira. Maundu macio mothe ndona muki act, your acting was so real. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ kuria twathire, kuria mami angietire kwao, twathire ningi twakinya kuo kirehe thina ona kwa kĩingatwo. Kuria twathire ningi kuria twathire kuri andu aria twecire no maruteithie ningi magitũingata na ngienda guko the street boy. Bwana asifiwe sana. But today I thank God tondu mami nĩetĩkĩire kũingĩra iratu-inĩ iria baba gũkũingĩra mahinda macio. She counseled me, she lived to pray for me, and here I am because of the prayer that my mother made for me. Ndiye gwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Wita mũciari, you can make your destiny, the destiny of your children bright through your prayer na guthina mbere kwira Ngai ati ithenya riria muthuri wakwa gukorwo agitema Ngai ni gukwihokera uthina mbere kurugama nanie na uthie na mbere kundongoria. So kira gitumire njuke guku muno umuthi njukire tondu njukire gu celebrate atumia maingirire kiratu-ini kia maundu maria athuri ao magirwo ko magika umuthi onio mekaga bara iria athuri ao mangiaruire handu-ini hao umuthi nio maruaga. And today I'm here to say that you are great women na muthina mbere kwiyenda muthina mbere kwiyitikira na ndugetikire maundu maria uragerera umuthi ma dictate your future and never make permanent decision based on temporary problems. Mathina maria wina mo ni temporary, guthekererwo kurathekererwo ni temporary, kunyararwo na kuhuthio ni temporary. Kwina undu munene muno Ngai agugwikira maundu maria uragerera matigatume umene future kana ukathi rucio rwaku rucio owe mumene Ngai ni agatuma utio, ni agatuma wendwo, ni agatuma wikirirwo to ni Ngai uria uturagia andu. So niseme Mungu awabariki sana. Mimi niko pale JCM Githunguri and I'm happy ya kwamba mama wetu wameweza kukuja hapa. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Taking my bishop, you get that bishop, we are still learning from you. Ndiye goikarete hare ndera Pastor Frank Dauga. I wish in our constitution we can make International Widows Day ati kanitha citu ciothe cia JCM ciekage undu uri hana tare ta igogona. Ndona toria ni ingethi because the only women that I was able to bring here ni aria mahutanĩtie na njĩra ya kanitha. No korwo kanitha wa Githunguri wina muthenya ta uyu tungitire ginya atumia a widows aria me within Githunguri. So me I would request Bishop wa Ndarugo Mawe, Bishop uyu ungi wa uyu twaraga andu murimo acio the aria the pato wa matrices aria the matari guku I know ni muri handu ngoro-ini cia atumia aya tondu ni mona kwirutaniria kwanyu ona kwima kwanyu. Otoria Elias agweta ni ngoragwo thikite mami witu Kaburi na ndamuthikire Kaburi tondu tiari na mugunda na mami witu akwire o hindi iria ndiramubanga no Ngai ni andeithirie ngiuga haria nganyitira mbeca ciakwa cia mbere ngagura mugunda na Ngai akindeithia tondu ni ndihitagira Ngai ngamwira nake akandeithia ngimwira angikahe mbeca ni ngagura mugunda na nie kindu kiria ndagurire kia mbere ona itakite kuria njikaraga ndambire kugura mugunda tondu ndiendaga guka imagine ati no thike baba witu Kaburi na ni njokagiria Ngai ngatho riria ndathie gwakwa Nyandarua na ngona baba akomete hau tondu
ithui Africans nituri attachment na muciari muoyo ona akuite na otoria Joseph augire riria ngakua mutikanatige mahindi makwa Misiri mugathi namo thikanirio na maithe maitu. Ninderirairie muno riria ndokire kanitha uyu na Ngai agindeithia na akimurehe nigetha ndimutungate na ngira Elias mahinda ni meguka na widows a JCM aria matari kwao ni gukombora makomboraga ndimethere kuria ciana ciao igathia kumona ukuru-ini. No horo cio ni ndiwambitie hindi ndari kuria UK ndiraheirwo mai na tondu ndiraheirwo mai riu mugunda witu ni hindi turathie kurikiriria na Elias kachito 5 uritagwo Compassionate City na kuu ni kwa widows mewika aria matari gwa kuinuka tondu nie ni ngendaga tondu twarie ma ukuru ni ugoka na ni ugakua ndikenda ciana ciaku igute ningenda ciana ciaku ikainukaga ikona haha niho mami witu ararigiriirie kanyumba karia arigiriirie niko gaka na mami witu haha nigetha ciana icio ciana iria igaciarwo ni ciana icio itikana morie cucu witu athire ku tondu aingi anyu ni mwaingatirwo kuria mwahikite aingi anyu ni mwatunyirwo kuria mwahikite na aingi anyu mutiageire munyaka wa miaka iria mwinayo ya kuhutia kindu kingiamuhotithirie kugura na warora miaka yaku na warora uria maundu maikaire ukona no kwage gukinyanira ndenda gukwira thiini wa ritwa ria Jesu ni ukarikiriria wega. Na kwa hivyo Elias ni kumalizia na malizia wona arikia nitugathi twikire gate thaka na tuirige tucoke tuthie turugurie na tondu ucio ti mugunda waku ni witu ithuothe ri riu ni mugunda ucio ni tugaite kuria mugaikaraga ta gacagi kega muno ni tugaite mwena wa gacagi na mwena wa kurima uguo Ngai atuteithia Bishop Kimani na ndiramenya ni eguka haraini na ni ekumugeithia ekuria UK ni arabanga uria tukenja mai na mai macio turenja ni mamuriri maganamo na ni mamuri huthagira kuu muci ucio Ngai arenda gutuhe no ndu ucio tigai kurigwa ati aragura mugunda ucio atambite kugura wa kanitha ona kanitha no yuke kuu etiguo kuu no gwakorwo nginya na kanitha na pastor wanyu to no nginya tukamwamurira pastor wa widows etiguo riu hindi iyo yokuru ya kinyari widow akurari uria twakagira andu tunyumba ri tukamwakira na hau mukoya matatu na baadhi cia kanitha na rori tuiru twake tugekirwo akainukio nigetha tumenyage mwi handu safe na kiu nikio kiari kioneki giakwa na kioneki kiu giokite tondu ndeciritie ni ngatuika mubunge ndiamenyaga Ngai endaga ngarikiriria giti-ini itagathengio na itagekirwo campaign na koguo kioneki uria gigakinyanira ni ngakena riria ngona tugite mabarabara cia kuu Elias ni ngarira muno riria ngona tugikira matawa ma sora kuu ni ngarira muno na riria ngona nyumba cia mbere ni cianjia kwihanda ni ngakena muno ndamenya ati atumia aya ni makarigiririo uria ingiendire mami witu arikiririe egwake na koguo muhoere kioneki kiu ni kioneki kiega mugunda ni tuonete kuria Naikuru riu ni hindi twi process-ini ya kutua witu na ni ugutuika witu thiini wa ritwa ria Jesu. Twina atungatĩri aria tutungataga nao guku ni ngwihoya atungatĩri aitume haha a JCM moke haha na mutumia wa Pastor Frank ni uguka tondu muthuri waku na gukinderia ni indo igiri mwanya gwiciria aragwikire birthday ira riu akurora ndiramenya kana gukena arakena kana uria muhuko ratonyereire akona hathara riu ukokirugamirire man of God tondu ni ukire ugeithanie on behalf of man of God. Si tupigie Pastor Julius makofi mazuri
Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Happy International Widows Day. Mburi yake ni muthenya wa umuthi. Amen. Joe kamweke gaka njuge that I'm here today. Nigetha njuke celebrate hamwe na inyue. Tondu in our society inyue muri andu abata na muri andu agoro. Na gikorwo kuri andu mangi produce the best sons and the best daughters. Ni inyue. Bwana asifiwe sana. No juge that me, I was raised by a single mother. Near my mother and my dad, they divorced 1989. I was 3 years old. Nakuma hedi oni ndokire kuonana na my father 2014. Na riria ndareragwo ni mami ni njui the challenges iria my mom ageragira. Maundu macio mothe ndona mukiact ha, your acting was so real. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ kuria twathire, kuria mami angietire kwao, twathire ningi twakinya kuo kirehe thina ona kuo akĩingatwo. Kuria twathire ningi kuria twathire kuri andu aria twacire no maruteithie ningi magitũingata na ngienda guko the street boy. Bwana asifiwe sana. But today I thank God tondu mami nĩetĩkĩire kũingĩra iratu-inĩ iria baba gũkũingĩra mahinda macio. She counseled me, she lived to pray for me, and here I am because of the prayer that my mother made for me. Ndiye gwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Wita mũciari, you can make your the destiny of your children bright through your prayer na guthina mbere kwira Ngai ati ithenya riria muthuri wakwa gukorwa gitema Ngai ne gukwihokera uthina mbere kurugama nanie na uthie na mbere kundongoria. So kira gitumire njuke guku muno umuthi njukire tondu njukire gu celebrate atumia maingiririe kiratu-ini kia maundu maria athuri ao magirwo ko magika umuthi o nio mekaga bara iria athuri ao mangiaruire handu-ini hao umuthi nio maruaga. And today I'm here to say that you are great women na muthina mbere kwiyenda muthina mbere kwiyitikira na ndugetikire maundu maria uragerera umuthi ma dictate your future and never make permanent decision based on temporary problems. Mathina maria wina mo ni temporary, guthekererwo kura thekererwo ni temporary, kunyararwo na kuhuthio ni temporary. Kwina undu munene muno Ngai agugwikira maundu maria uragerera matigatume umene future kana ukazi rucio rwaku rucio o we mumene Ngai ni agatuma utio ni agatuma wendwo ni agatuma wikirirwo to ni Ngai uri uturagia andu. So niseme Mungu awabariki sana. Mimi niko pale JCM Githunguri and I'm happy ya kwamba mama wetu ameweza kukuja hapa. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Take na my bishop. Do you get that, bishop? We are still learning from you. Ndiye guikarete hard and the Pastor Frank Dauga. I wish in our constitution we can make International Widows Day. Ati kanitha citu ciothe cia JCM ciekage undu uri hana tari ta igogona. They don't atoria ni ingethi because the only women that I was able to bring here ni aria mahutanĩtie na njĩra ya kanitha. No korwo kanitha wa Githunguri wina muthenya ta uyu tungitire ginya atumia a widows aria me within Githunguri. So me I would request